Mihango ya gwethana na mĩĩrĩ ya ategi arĩa thamaki arĩa magũire iria-inĩ rĩa Naivasha mũthenya wa Jumatatu nĩ yacokereria kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa kwaga gũciara matunda mũthenya wa ira. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, ategi aya marĩ 14 rĩrĩa gatarũ kao kahobokeire maĩ-inĩ. Atubĩri erĩ nĩo mahanyũkire kũmathara kuma ũgwati-inĩ ũyũ na makĩhonokia ategi 12, no mĩĩrĩ ya ategi angĩ erĩ ĩgĩkuo nĩ maĩ. Sisi ndio tuliokoa watu na tulikuwa tunaenda kazi yetu, tukaona boti imeanguka kwa maji na ndio tukaenda tukawasaidia. Hawakuwa wamevaa life jacket, walikuwa tu hivyo kazi yao tu. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa ategi mwena wa Kasarani Naivasha, mũtino ũyũ wacũngĩrĩirio nĩ kũingĩha kwa ategi aya thĩinĩ wa gatarũ kamwe. Question kama anaendesha kama anabeba kwa boat, anafaa bebe capacity, sio kwa overload. Hiyo boat kwa overload. Kama hiki kwa overload, nafikiri boat yake capsize, na pia kama kuna life jacket tungepata kurescue wote. Ongereire atĩ ciĩko ta ici cikoretwo cikĩhanĩka mahinda kwa mahinda na cirahanĩkĩra ategi arĩa matarĩ na marũa kana ũmenyo wa ũtegi. Yani ni watu yani walikuwa wamekuja huku ni kama wageni yani kwetu. Kuwasaidia tu tukawatoa huko, ndio kwanza tukawachukua, kwanza tukawatoa nje, ndio kwanza turudi tutafuta wawili. Wagi wa marũa kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũtũmĩte andũ aingĩ makĩria arĩa mararutaga mawĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa maingĩrĩre wĩra wa ũtegi wa thamaki thengia kwaga ũmenyo wa kwĩgitĩra mũndũ aingĩra iria-inĩ. Mtongo ni kusema kwamba kwa sababu najua sisi wote tutosha kwa lake. Ningesema kwamba kazi serikali tafute kazi kwa vijana wengine waingie kule kwa sababu tutosha kwa lake. Sababu boti sina capacity ya boti ambayo zinafaa kwa registered ambayo zinafanya kazi ya uvuvi. Rũhonge rwa ũtegi mwena wa Naivasha kũhĩtũkĩra abithaa mũnene Nicholas Kĩgũndũ rugĩte atĩ rũheanĩte tũtarũ tũna tũhũthĩke harĩ mĩhang'o ya gwethana na andũ acio erĩ. Iribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.